Ngai TV. Gũtuĩkaga wĩthĩ nĩ thahabu, angĩ makaiga ũkũrũ ũrĩaga wĩthĩ, nayo nyũmba ti mwako nĩ mũthingi. Na nĩkĩo niĩ Mũthoni wa Mbũrũ ndĩrĩkũrehagĩra tabarĩra ya mũthingi wa mũtũrĩre o mũthenya wa gatano wona ciehanda thaa 4 cia rũcinĩ. Ti kũngĩ nĩ gũkũ kwa mũrata wa Ngai TV kuga na gwĩka. Ndugu ni makinya matũrĩtwaranaga nawe gũka nĩ mohoro-inĩ ma ũteti gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa itoka cia Kenya, wonjoria, ũkũria no thii wa nambere, ũrĩmi ona gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ ona ningĩ mathako. Nyitanagĩra na ithuĩ thĩinĩ wa mũrata mĩaraho, thĩinĩ wa mũrata thaa 1 na mũrata thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Kenyitanagĩra naniĩ Wanjirũ Wainaina na niĩ Mũciri wa Mwangi, oro na niĩ Mũthuri Tigĩcĩra. Amu gĩkĩ nĩkĩo gĩtwe kĩa mohoro marĩa makwĩgiĩ. Mweri 5 Dithemba, hihi we ugakorwo ku? Nĩ ngakorwo kanitha-inĩ wa Theophilus Church Gathainĩ. Ona niĩ no kuo ngakorwo kũrĩa tũgakorwo na mahoya ma o mweri. Mahoya maya magatongorio nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthirĩ. Na mũthia tukorwo na kĩgoco mwaki. Ũgagĩtĩra nĩkĩ? Ĩra mũrata mũke na mũrata wake. Nĩtũcemanie kuo. hihi nĩ wĩharĩirie kũigua ciĩgiĩ ũteti ũkĩnyitanĩra na kanitha? Ngai arogũteithia. Mungu akusaidie. Uconokere wĩra wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Utige kunyararithia wĩra wa Ngai. Waache kufanya kazi ya Mungu idharauliwe. Utungatĩri tiga kũgayania wĩra wa Ngai. Kiwa mtumishi waacha kugawanisha kazi ya Bwana. Wĩra wa Ngai. Aipikia kazi ya Bwana. Na wĩtherie. Na ujitakase. We have counted one too many. But this is now a wrong number. Kenyitanire na ithuĩ gũkũ kwa mũrata wa Ngai TV thaa 2 cia ũtukũ mũthenya wa Kiumia tabarĩra-inĩ ya Nguru Ngai-inĩ. Nimesikia mmemwambia Stephen ya kwamba kulia kushoto mbele na nyuma lazima usimame rais. Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Gĩkururĩre karenda yaku tũkanyitanagĩra na tũkamenyaga harĩa twerekeire tũrĩ ta bũrũri. Maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho mwaki kana muoyo mũndũ acũranie gũtirĩ watho mwerũ ũkĩtio koima igũrũ mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhige. Tarĩki 5 mweri wa 12 nĩguo tũragwĩkĩra mahoya ma o mweri kũrĩa Theophilus Church Gathainĩ. Mahoya maya tuĩkaga gatano ka mbere ka o mweri na rita rĩrĩ magakorwo marĩ ma Dithemba na theme tũgakorwo tũgĩtongorio nĩ ya kĩgoco. Tũgĩtongorio nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthirĩ. Na mahoya maya tũkanjĩrĩria thinacara cia rũcinĩ nginya harĩa roho wa Ngai agatũkinya. Hihi Theophilus Church Gathainĩ ĩkĩrĩ kũ? Theophilus
Church njatha-inĩ itũra rĩa Ngomongo Marũrũi kũrigania na barabara nene ya Northern Bypass. Nĩ ũgoka tondũ ithuĩ nĩtũgakorwo twĩkinyĩtie. See you there. We niwe Ngai uria tukwambararia twi guku muhuro wa riũa. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtherie na ũnyamũre. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa hinya waku. Tiga kũreka thinĩkanio nĩ mawaganu ma thĩ. Tiga kũreka Ngai kĩgongona kĩa manyanangwo nĩ thĩ ĩno. Ndũkareke athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi manangwo nĩ thĩ ĩno. Hinya wa gũtorania nĩ waku. We niwe Roho Mũtheru wa Ngai ũratigirwo tũrute no tũthomithie maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno, nĩgetha tũmenye thiri cia matu-inĩ na thiri cia ũthamaki wa Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ gĩkeno kĩngĩ ta gĩaku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Nĩndagũcokeria ngatho nĩ kũnjĩhokera ihinda rĩrĩ. Nĩndagũcokeria ngatho nĩ kũnyamũrĩra ithaa rĩrĩ, gũkorwo ngiuga wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ mũnene ũngĩ tawe, gũtirĩ mũthamaki ũngĩ tawe. Rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra mũthamaki wa thamaki. Mĩrĩ ĩno itũ nĩyaganaga ĩkoina maathani maku 10. Mĩrĩ ĩno itũ nĩĩgeraga njĩra itarakũgocithia. Mĩrĩ ĩno itũ nĩĩkaga maũndũ ma ũrathoni. No ndagũthaitha wĩtĩkĩre Ngai kĩgongona kĩa magũtũtheria na gũtwamũra. Nĩ thengiũ Jesũ, we ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩo kwa Jehova Njire. We ũthamakaga kũu matu-inĩ no gatũũra ũtũthaithanagĩrĩra nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Ngai tiga kuona mawaganu maitũ na tiga marakara mũthĩnjĩri. Rũthĩrĩria wone kũgurara kwa mũrũguo na thakame ĩrĩa ĩraitire mũtharaba-inĩ. Rũthĩrĩria wone kũnyũrũrio kũrĩa aranyũrũririo. Rũthĩrĩria wone aranyũrũrĩirio kĩgongona-inĩ nĩ athĩnjĩri Ngai. Araregeirwo kĩgongona-inĩ nĩ athĩnjĩri Ngai. No nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia we mũrĩithi mwega. Tondũ kwĩnyihia gwaku, kwaga kwĩgũtha gĩthũri gwaku, nĩkuo kũratũmire ũhote athamaki othe a thĩ. Nĩkuo kũratũmire ũkanyangĩrĩrio tonga wothe wa mũhuro wa riũa. Saitani aciragia nĩ egũgũtega na ũtonga. Saitani aciragia nĩ egũgũtoria kĩgeranio-inĩ. No Ngai witũ ndarekire ũgwe kĩgerio nĩ tondũ wĩ mũriũ. Ngai witũ nĩ akũheire ũũgĩ kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Na nĩkĩo araika mainainagio nĩwe. Nĩkĩo igũrũ rĩothe rĩinainagio nĩwe. Nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo na ũthamaki wa matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Jesũ mũthamaki wa thamaki. Rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, ndakũhoya ũthambie na ũtherie. Ngitĩra Mwathani na ũndigithũkanie na ikuũ ciothe cia Saitani, na ikuũ ciothe iria ibangagwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ngitĩra Ngai na ũngitĩre hamwe na nyũmba yakwa, ũngitĩre hamwe na mũtumia wakwa ndungata na ngombo ya wĩra waku, no tũgitĩre hamwe na ciana citũ. Ngai gitĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ngĩkwĩra maririkane ũmamũre na ũmatherie.
we uiguaga tha iguira ciana citũ tha, we wohoraga ohora ciana citũ mũkũri, we okũraga ĩtĩkĩra kũmakũra na kũmatigithũkania na thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Ũmenyo na ũgĩ ũrĩa menaguo ũtuĩrimũ maitho-inĩ mao Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ mwana onaga mũgĩ gũkĩra mũciari, no nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia we mũrĩithi mwega, nĩ tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ wahĩtwo nĩ toro. Ngai wakwa mwathani wakwa ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ wanogio nĩ ithuĩ. Nĩ ndakwambararia mũno Ngai witũ, ngĩanĩrĩra ngiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we. Tũtikũhoya mĩhianano, tũtikũhoya ngai cia Baali, tũgũtũra twambararĩtie Ngai ũrĩa we Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Tũgũtũra twambararĩtie thamaki wa matu-inĩ nĩ tondũ nĩguo witũ kũna, ona gwakinyanĩra mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩkũiragia ngoro na ĩgakũrakaria, ona gwakinyanĩra nĩ twĩkaga maũndũ marĩ ruo na maũndũ marĩ magigi, ona gwakinyanĩra maitho maitũ nĩ meyonagĩra maũndũ marĩ ũgwati na matũ maitũ makaigua maũndũ moru. Mĩĩrĩ ĩno itũ ona gwakinyanĩra ti mĩtheru na ndĩkinyanĩrĩtie ithimi cia thamaki wa Ngai, nĩ tondũ wa kũgurara na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũthenya barigici ya mbarĩ ya Jusufu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ tondũ nĩ ũgũtũthambia na nĩ ũgũtũtheria. Nĩ wega nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri iria ciothe ũrekereirie kanua-inĩ gaka gakwa. Nĩ wega nĩ tondũ ndũrĩ wahitha andũ aku ndundu. Nĩ wega nĩ tondũ ndũhithĩte ndundu bũrũri-inĩ ũyũ, ona mũikarĩre-inĩ wa kĩrĩndĩ ndũhithĩte ndundu, ona mũikarĩre-inĩ wa andũ ndũhithĩte ũndũ ona ũrĩkũ Mwathani. Ngakwĩnyihĩria mũno we Ngai wa igũrũ, ngakwĩnyihĩria mũno we mũrĩithi mwega, ngakwambararia nĩ tondũ wa ũthingu na ũthamaki waku, ngagũtũgĩria nĩ tondũ wa hinya waku. Kĩrĩndĩ kĩaya gũkorwo nĩ gĩtuĩte cira wakwa, arata mahota gũkorwo nĩ matuĩte cira wakwa, no cira wakwa ndũrĩ ũrakinyanĩra na ndũrĩ ũragacĩra gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ũguo ihinda rĩa matua ti ikinyu, we nĩwe ũtuaga cira. Kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩahota gũkorwo nĩ gĩtuĩrĩirwo cira nĩ kĩrĩndĩ gĩa thĩ, no ihinda rĩa matua ma cira ti ikinyu. Jehova, reke twatuĩrwo cira nĩ thĩ ũtũthambie na ũtũtherie. Reke twatuĩrwo cira nĩ arata ũtũthambie na ũtũtherie. Reke twatuĩrwo cira nĩ arata ũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku Mwathani, tondũ matiĩtaũkwo nĩ maũndũ marĩa me thĩiniĩ mũno ma ũtugi na ũtungata wa Roho Mũtheru. Nĩ ndakũhoya mũno Mwathani, nĩ ndakwambararia mũno Ngai, we ndwaiguire thoni kũingĩra thĩiniĩ wa kĩgongona-inĩ na kũrutũrũra arĩa mendanagĩria kuo. Ndwaiguire thĩna kwanĩrĩra mũno woete rũcamio igũrũ ũkĩhingũrĩra ndutura na ũkĩng'aũrania metha cia arĩa macenjanagia mbeca, ũkiuga nyũmba yawa nĩ nyũmba ya ihoero, no inyuĩ mũmĩtuĩte ngurunga ya ũtunyani. Mũthamaki, thamakĩra ngoro citũ, thamakĩra meciria maitũ, ng'aũrania metha-inĩ iria ciĩ thĩiniĩ wa ngoro citũ, ng'aũrania metha-inĩ iria ciĩ thĩiniĩ wa meciria maitũ, ng'aũrania metha-inĩ iria ciarĩtwo Ngai wakwa Mwathani wakwa igũrũ rĩa mĩĩrĩ ĩno itũ. Tũthambie no tũtherie Jesu mũthamaki mwega, tũthambie no tũtherie we mwene ũhoti, tũthambie no tũtherie we mwene riri, tondũ tũtiĩkaga maũndũ ma gũkũgocithia tu, tũtiĩkaga maũndũ ma gũgũkenia, tũtiĩkaga maũndũ ma gũkwambararithia. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩcoretwo tatu, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩcoretwo mĩokia ĩrĩa werire Isiraeli matikanacore thĩiniĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩingĩrĩtio ũhoro-inĩ wa mĩhianano, tondũ nĩ ĩkararĩtie uge waku. Mĩĩrĩ ya ciana citũ nĩ ĩingĩrĩtio ũhoro-inĩ wa mĩhianano, tondũ macorete tatu mĩĩrĩ yothe. We mũrĩithi mwega, we mũthamaki, ciana ici nĩ ikararĩtie uge waku, nĩ tũkararĩtie uge waku, nĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku, no twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Mũrigo ũyũ nĩ thengio nĩ tondũ wa kũũkuithia, wa gũtũkuithia arĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũkuithia mũrigo ũyũ. Jehova, ndamahitha wega-inĩ waku na ũtugi-inĩ waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jesu kĩgongona kĩa ma, nĩ wega nĩ tondũ wa ũguũrio, nĩ wega nĩ tondũ wa ũmenyo, nĩ wega nĩ tondũ wa ũtaũku. Ndahoya kũhũthĩrwo arĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ,
ndahoya kuhuthirwo niwe, ndahoya kuheo ugi niwe, ndahoya kuheo umenyo niwe. Na tondu umenyo ni uri thina gatagati-ini ga thi iria turi, tondu ugi ni uri thina gatagati-ini ga guku muhuro wa riua, tondu Roho Mutheru wa Ngai no okagirirwo guku muhuro wa riua, ndahoya kuhithwo muno niwe, ndahoya kugitirwo niwe Ngai wa iguru. Nditigithukanitie na roho wa carjacking, ngetigithukania na roho wa kidnapping, ngetigithukania na maroho mothe maria matwiragia andu nigetha mamonuhe. Nie hamwe na mutumia wakwa na ciana ciakwa twetigithukanitie na maroho mothe maria monuhaga miri, tugetigithukania na maroho maria mothe mendaga gukiria kirindi giaku. Ngai wakwa mwathani wakwa tutiekirio na tutiriaga kwanirira, no tukuga uthamaki-ini waku, no tukuga hinya-ini waku, no tukwaria uria kuri, no ngwanirira thi ino yothe na njuge wi muthamaki wa thamaki, na njuge gutire muthamaki ungikinyaniria ithimi ciaku. We wi Ngai utacenjagia, wi Ngai utari uiru, wi Ngai mwihokeku, wi Ngai muiguatha, wi Ngai ukenagio ni aria thingu na theru. Turuwirire no tuhotanire maundu-ini mothe. Jesu muthamaki wa thamaki, tunyite guoko ni tondu ni uri tha. Nyita guoko nie hamwe na mutumia wakwa, ndamuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Aria mangitumwo kuri we nigetha mamwethe, aria mangitumwo kuri we nigetha magariurane nake, aria mangitumwo kuri we nigetha mamukenie mamwitire wabici nene, ona mamwitire motonga manene. Ndimutigithukanitie nao thiini wa ritwa ria Jesu. Urotenderia njira ciao, urotenderia mibango yao, ndekira baria na ruirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Tondu ni uri tha na ni uri hinya, igitira ndungata yaku Reverend Rachel Wangari, muhotanire no muruwirire. Ikuo ciothe ingiharirio ni tondu wa kiugo giaku kiumbe, reke icoke tunua-ini twa aria mangikihariria. Uru wothe ungiharirio ndauthatiria moko-ini ma andu aria mangikorwo makiuhaririria. Mitego yothe ngiambwo ni tondu wake, mitego ino ndamiamba njira-ini cia andu aria aganu, njira-ini cia aria mangikorwo mamiambite, ndaciamba kwao ihingo-ini thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Mitego ino ndamiamba kwao micii-ini yao, inyitie ciana ciao na atumia ao na athuri ao thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ndathaithanirira ndungata ino Mwathani ni tondu ni uri tha, ndathaithanirira Rachel Wangari ni tondu ni uri hinya. We niwe ui mwita uria wi thiini wake uria umwitite naguo, we niwe ui utungata wake na niwe ui kiria wamwendeire nigetha umwite. Ritwa riaku rirotugira. Ndamuhitha hariwe Mwathani handu atangikinyirika ni thu, ndamuhitha hariwe Mwathani handu atangikinyirika ni uria muru, ndamuhitha hariwe Mwathani handu atangigereka ngero. Ritwa ria Jesu witu rirotugira. Ndamwitiria arangiri me hinya, ndamwitiria araika me mituki na araika mari hinya no hoti, kuria guothe arikoragwo agithie twaranaga nake, akiumagara na akihunduke moko-ini maku Ngai. Moko-ini maku muriithi mwega, muriithi utuku na muthenya no mumenyerere. Aria mangikorwo makigariurana nake gariurana nao, ni tondu we niwe Ngai witu. Ndenegera na moko-ini maku Mwathani, ngikwira ni thengiu, ngikwira ni wega. Ndaregana na roho wa ikuo, ndaregana na roho wa mathina, ndaregana na roho wa wonje, ona roho wa mirimu iria kuhariririo kuma kusimu. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ritwa riaku rirotugira. We niwe Ngai hinya witu. Rucini ruru ndagwita Ngai ugitiri witu, ndagwita Ngai uhotani witu, ndagwita Ngai hinya witu, ndagwita Ngai utorania witu. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha muno, ritwa riaku ni riri hinya na ni riri uhoti. Ni wega Jesu kigongona kia matu-ini, ni wega Jesu kigongona kia ma, ni wega Jesu kigongona githeru. Ndanengera na athuri aya na atumia na anake na iritu, ona ciana nyinyi, aria mari mabururi-ini ma nanja, aria mari bururi-ini wa Kenya, aria othe tunyitanire na utungata uyu. Jehova me guoko-ini gwaku, rwa mbara cia andu aku,
hotanira andu aku, hotanira ciana citu. Jehova Ngai kigongona kia matuini, ujirire utuku ni karata karothwo ni tondu thiri cia daimono ni uguretie, no ni thengio tondu wa njira ni uguthie mbere yakwa, ni uguthie ukindongoragia, ni uguthie ukinguragiria, ni uguthie ukindaragiria, na wanjira ngiriririe ni tondu ni ukundariria na ni ukunyonia, nduri undu ukuhitha ndundu. Jehova muthamaki wa thamaki, utonga wa thĩ nĩ wa gũthira, unene wa thĩ nĩ wa gũthira, mĩgũnda ya thĩ tũkamĩtigwo gũkũ na ĩno ĩkũnjota no gĩkĩ kiugo gĩtiĩthira, ũyũ ũtungata ndwĩthira, kiugo gĩkĩ nĩ gĩgũtũũra, unene ũyũ wa ũthamaki wa igũrũ nĩ ũgũtũũra, kiugo kĩa Ngai witũ nĩ gĩgũtũũra, kiugo gĩaku nĩ kĩnene. We wĩ mũthamaki, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno. Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũiyũrĩtwo nĩ tha, we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, korwo ũrĩ Ngai witũ, korwo ũrĩ hinya witũ. Nĩ thengio nĩ kũrekereria ndũmĩrĩri iria ũrarekereria, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũũgĩ waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũmenyo waku. Eheria ũrimũ nĩmĩ-inĩ citũ, eheria kĩĩgu Mwathani meciria-inĩ maitũ, ũtũhande ũũgĩ ũrĩa wa ma, no tũtongorie na ũũgĩ ũrĩa wa ma, ũtũtongorie na kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũthambie no tũtherie, no reke twĩtĩkĩrĩke kĩgongona-inĩ gĩaku, ũreke twĩtĩkĩrĩke wĩra-inĩ ũyũ waku, ũreke twĩtĩkĩrĩke gũkũgocithia na gũgũtĩithia, no tũhe bĩba ũtugi-inĩ ũyũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai witũ, wĩ Ngai mũtugi. Rũciinĩ rũrũ ndambararĩrie ciana citũ moko, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Jehova nĩ thengio nĩ tondũ wa revelation ĩno. Nĩ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ ndaũkĩtwo na ngamenya mũrutĩre waku wa wĩra ndũhana wakwa, mũrutĩre waku wa wĩra ndũhana wa kĩrĩndĩ gĩkĩ, ona ndũhana wa andũ arĩa ũgĩthĩ. Ũrutaga wĩra ũrĩa ũkwenda nĩ tondũ wĩ Ngai. Hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, njarie kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ici, na ndĩcirute cioho-inĩ ciothe cia ndaimono, ndĩcirute ũũgĩ-inĩ wothe wa thĩ, ndĩcirute ũmenyo-inĩ wothe wa thĩ, ndĩcihande kiugo-inĩ gĩaku Ngai. Ndahanda ciana ici kiugo-inĩ gĩaku, ndahanda ciana ici kiugo-inĩ gĩaku. Jehova nĩgetha ũmarĩithie, rĩithia ciana ici. Nĩ thengio nĩ thiri ciothe iria iguũrĩtie, iria marahũthĩrĩrwo nĩ ndaimono. Aciari nĩ marĩ naruo na nĩ makonfamĩte maũndũ maya, na ngakena na ngagũtĩithia, ngakena na ngakũgoca. We Ngai wa igũrũ, nĩ njĩtĩkĩtie wĩ Ngai. Ciana cia andũ aya itikũnyarirwo nĩ ndaimono, ciana cia andũ aya itikũnyarirwo nĩ Saitani, ciana citũ itikũnyarirwo nĩ ũrĩa mũũru, itigũthomithio ithomo ingĩ tiga iria tũĩ na iria tũmathomithĩtie, itikũrangithio igongona ingĩ tiga iria tũĩ na iria tũmarangithĩtie na nyarĩrĩ ciao. Tũmarangithĩtie kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus nĩgetha ũthingu na ũtheru wonekane, wohorani wonekane, ũthomi wa kiugo gĩkĩ wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩama. Ririkana airĩtu aitũ Mwathani, ririkana anake aitũ Mwathani, ririkana ciana nyinyi cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu. Jehova mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai ũgũtũtharĩra rũciaro rwitũ, ndũkareke mbeũ cia nda cia atumia aya ihunithio nĩ ndaimono, ndũkareke cianangwo nĩ ũrĩa mũũru. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega mwene ũhoti, nĩ wega mwene riri, nĩ wega mwene gĩkeno, nĩ wega mwene ũthamaki, nĩ wega mwene mbeũ ciothe njega. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩndathaithanĩrĩra airĩtu aya, nĩndathaithanĩrĩra anake aya, ciana cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu nĩndacithaithanĩrĩra. Ndacitigithũkania na ũthamaki wa nduma, ndacitigithũkania na maroho mothe matatu, ndacitigithũkania na maroho mothe mohoi wa mĩhianano, ndamatigithũkania na ũrĩu wothe, ndamatigithũkania na wara wothe wa ndaimono. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki,
theria meciria manake aya na iretu, theria meciria matuhe na tuiretu. Jehova mũrĩithi mwega, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ ndakũinamĩrĩra mũno, nĩ ndagũtĩĩa mũno Jehova Jire, nĩ ndagũtĩĩa mũno Jehova Elohi, nĩ ndagũtĩĩa mũno Jehova Shama, Jehova Sidikenu. Marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku, marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku, marĩtwa mothe marĩ hinya nĩ maku, marĩtwa mothe ma kũrĩkĩrĩria magongona nĩ maku. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku nĩ inene, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti, rĩtwa rĩaku nĩ rĩtoranagia. Reke rĩtoranĩrie anake aitũ, reke rĩtoranĩrie airĩtu aitũ, reke rĩtoranĩrie tũhĩtu itũ, hona tũirĩtu twitũ. Wĩ thamakagĩra meciria manyinyi, wĩ thamakagĩra meciria makũrũ, thamakĩra ciana ici, thamakĩra mũthamaki, thamakĩra anake aya, thamakĩra airĩtu aya, thamakĩra tũhĩtũtũ na tũirĩtu. Ndatũkunyũkithia magego-inĩ ma mĩrũthi, yathamĩtie kanua ĩkĩenda kũmeria rũciaro. Mĩrũthi yathamĩtie kanua, ndamathia yathamĩtie kanua ĩkĩenda kũnina rũciaro rwa mũndũ wa nja, rũciaro rwa mũtumia. Rũrũ rũtiĩthira, rũciaro rũrũ rũtigũthira, rũrũ rũciaro rũtiĩthira, rũrũ rũciaro rũtikũhuka, rũrũ rũciaro rũtikũhuka. Rwathamĩirio kanua nĩ arĩa marĩ ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme, rwathamĩirio kanua nĩ arĩa marĩ ũrĩwi-inĩ wa ndawa cia kũrebia, ona njohi na maũndũ matiganĩte. Rwathamĩirio kanua nĩ ndamathia ya ihiko cia tumia gwa tumia. Rũrũ rũciaro rwathamĩirio kanua, rwathamĩirio kanua nĩ ahoi mĩhianano arĩa macoraga tatu. Jesu mũthamaki, Jesu mwene ũhoti, Jesu mwene hinya, thamakĩra rũciaro rwitũ, thamakĩra anake aitũ, thamakĩra airĩtu aitũ, thamakĩra tũhĩtu itũ na tũirĩtu. Ciana nyinyi ciĩ moko-inĩ maku, ndamatũnyũkithia magego-inĩ ma ndamathia, ndamarutũrũra magego-inĩ ma mĩrũthi, arĩa mamumunyaga ciana, arĩa mendaga gũcihukia matiĩcihukia. Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, thamaka nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndakwĩnyihĩria niĩ itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku, itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ, ona itekaga ũndũ wa gũkũgocithia, no ngoiga tu wĩ mũtheru, ngoiga tu wĩ mũtheru. Njĩtĩkĩria njuge wĩ mũtheru, njĩtĩkĩria njuge nĩ ũrĩ hinya, njĩtĩkĩria njuge nĩ ũrĩ ũhoti, njĩtĩkĩria njuge Ngai we nĩwe Ngai witũ. Njĩtĩkĩria tu mũrĩithi mwega, nyanĩrĩre na njuge ciana citũ nĩ ndacitinyũkithia magego-inĩ ma ndamathia. Thĩna ũrĩa yathamĩtie kanua, kũrĩa yerekeirie rũciaro, ndĩkũrwerekeria kuo. Ndaimono thikĩrĩria, waga waku wothe nĩ muonekanu, ũũgĩ waku wothe nĩ mũkinyu mũthia, nĩ tondũ wa ũũgĩ wa Roho Mũtheru. Nĩ wega nĩ igongona rĩrĩa rĩrarutirwo mũthenya barigici rĩa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, nĩrĩo rĩkuohora, nĩrĩo rĩgũtuanga mĩnyororo yothe ya ndaimono. Jesu mũrĩithi mwega, Jesu mũthamaki wa thamaki, Jesu mwene riri, Jesu mwene thayũ, ũhotani nĩ waku, hinya wothe nĩ waku, ũtonania wothe nĩ waku. We mwĩhokeku, watũmwo thĩ nĩ thoguo, ndũnoka gũcompromise na thamaki, ndũnoka gũcompromise na thĩnjĩri Ngai, ũrokire kũruta wĩra ũrĩa wahetwo. Arutwo makĩgiria ciana ciũke kũrĩ we, nowe ũkiuga nĩ irekwo, ũkĩohora ciana ciũke thamaki-inĩ waku, ũkĩohora ciana ciũke moko-inĩ maku, ũkĩohora ciana cikuhĩrĩrie kĩgongona-inĩ gĩaku. Ũguo nĩguo twĩrirĩirie,
nĩ tondũ nĩ woigire ciana irekwo ciũke kũrĩ we. Wewe Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, we Ngai ũninaga ruo, we Ngai ũthengagia kĩeha, we Ngai ũtuangaga mĩnyororo, we Ngai ũthengagia mĩtangĩũko yothe. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia, nĩ ndagũtũgĩria, nĩ ndakwĩnyihĩria. Thayũ nĩ waku, gĩkeno nĩ gĩaku, ũgitĩri nĩ waku, ũhotani nĩ waku. Wewe Ngai, hotanĩra njiarwa citũ. Twĩhitha moko-inĩ maku, twĩhitha thakame-inĩ yaku, twakũũrio tũgitĩre nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa ciana iria citũ irĩ mabũrũri ma nanja. Ndacinengera na moko-inĩ maku, ndacitigithũkania na mĩtugo na mĩkĩre ya maũndũ ya mabũrũri-inĩ marĩa marĩ. Ndamatigithũkania na culture ya kũu ya ũhoi wa mĩhianano. Ndamatigithũkania na waganu ũrĩa wĩ kũu ũrĩa wonekaga tarĩ guo fashion. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ciana citũ itikũmerũkio nĩ culture ng'eni, itikũmerũkio nĩ mĩtugo ya mabũrũri mogeni, itikũninĩrwo kuo, itikũhũthĩrwo kuo, itikũhũthĩkĩra kuo. Nĩ ciaku Mwathani. Ndaciĩkĩrĩra rũirigo rwa thakame ĩrĩa ĩretĩkĩra mũtharaba igũrũ na rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Jesu mũthamaki, thamakĩra ciana citũ iria irĩ mabũrũri ma nanja, iria iciarĩirwo kuo, iria ikũrĩire kuo kuma irĩ nyinyi, iria itarĩ kũndũ kũngĩ ciũĩ, no thakame yao nĩ ya gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndetia ũgitĩri, ndetia hinya, ndetia ũtorania, ndetia wĩhokeku, ndetia hinya, ndetia thayũ kũrĩ ciana ici Mwathani. Ndamatigithũkania na meciria mathũku, ndamatigithũkania na mĩbango ya ndaimono, ndamatigithũkania na culture ya mabũrũri maya ĩno ĩtagwĩtigagĩra, ĩno ĩheanaga human rights, ĩkarũgama ithenya-inĩ rĩa children rights, makaga kũrũgama na kiugo gĩaku atĩ mwana ndakaigĩrwo rũthanju thĩ. We Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we ũgarũrĩirwo mawatho ma ciana. Jehova, ndaneana ciana ici moko-inĩ maku, marĩithio matungate no mamenyerere. We Ngai mwega na we Ngai mũigua tha. Arĩa tũrĩ nao marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, Jesu igua tha. Me moko-inĩ maku, marĩ ũtũrania-inĩ waku. Ndamatigithũkania na ũũgĩ wa ndaimono, ndamatigithũkania na wara wa Saitani, ndamatigithũkania na ũrĩu wothe, ndamatigithũkania na waganu wa mĩthemba yothe. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Mwathani, nĩ wega Jesu witũ, nĩ wega mũthamaki wa thamaki, nĩ wega mwene riri. Nĩguo Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩguo mũthamaki mwega. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno. Wega waku reke ũnjigane, wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũtongorie. Wega waku, thayũ waku, ũthingu waku, wĩhokeku waku reke itũigane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru
gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-nĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Maigue gũthaithana gwitũ torĩa Sulaimani Jehova wĩ mwarĩkanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Wathuri na tumiana nake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna tiga
baba kurora na kungi tiga kuhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩĩri, ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kurora na kungi tiga kuhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kurora na kungi tiga kuhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Cenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Tũhe roho wa ũũgĩ, roho wa ũmenyo, na roho wa ũtaũku, na roho wa gũkwenda mũno. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mawĩra marĩa njiguĩte, marĩa ndũmĩirwo thimũ-inĩ, marĩa njĩrĩtwo, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ũguo thutha wa nduma nĩ ũtheri mũnene, ũtorania waku Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ wonekanĩte. Humba riri waku na hinya waku, na ũtorania waku ũkorwo ũrĩ mũingĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya ũthurĩte na ũkamũra mahinda maya ma marigĩrĩrio. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa wĩtĩte marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ona arĩa marĩ mabũrũri ma nanja. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio Ngai. Wĩ Ngai mwagĩrĩru na wĩ Ngai mũthingu maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Daudi agĩkena akĩgoca Jehova na rwĩmbo nginya nguo ciake ikĩohoka. Na ithuĩ ta Theophilus Church nĩ tũramwĩtĩra mahoya marĩa tũkoragwo namo o mweri, na mweri ũyũ ũroka nĩ mweri 5 Friday ya mbere. Mũke tugoce Jehova hamwe na mwĩ karibu sana mũgĩũka. O rũcinĩ gwakĩa tũrĩnyitanagĩra nawe tũkĩmũrĩka marĩa marĩ magathĩti-inĩ, tũkamũrĩka marĩa marakunũka oro hamwe na marĩa marahiũhia ciande, tũkanyitanĩra na ataaramu, ateti hamwe na atongoria, tũkĩmũrĩka na tũgĩikia gabirũ ũtongoria wa bũrũri, tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, tũkamũrĩka ciĩgiĩ ũrĩmi, gwata watho. Nyitanagĩra naniĩ Mũciri wa Mwangi na niĩ Wanjirũ wa Wainaina o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano, ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ tabarĩra-inĩ ya Racũriai Imoni. Nĩtũcemanagia.
Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mũkĩhana atĩa mathano ma wĩra wa Ngai na atirĩrĩri bũrũri a wĩra wa Mwathani? Nĩ njũĩ mwĩna thayũ na mwĩna gĩkeno, na ngacokia ngatho nĩ tondũ wanyu, na ngamũhoera ngwatanĩro ĩtũre nĩ tondũ wa wendo wa Ngai. Wa mbere nĩ ngatho nĩ tondũ o wa gũkorwo mũnyitĩrĩire wĩra ũyũ na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na kanitha witũ ndwagaga andũ, either nĩ repeat, gũtiagaga andũ marũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, na nĩ wega gwĩtĩkagĩra gũthurwo wĩta gĩtugĩ, ũkarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, na nĩgetha wĩra ũgagĩthiĩ na mbere. Nĩ tũthomete ibuku rĩa Danieli na nĩ tũkũrĩthoma ona rĩu no tũgũthiĩ na mbere narĩo. Nĩ ngwendaga tume Danieli 2, na kwĩna maũndũ tũgũthiĩ tũgĩcokaga thutha thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 2, tondũ mangĩ ona ũngĩarĩrio direct nĩ ũkwaga kũnyita hatarĩ na reference. Hena reference cigana ona nĩ hokaga wega nĩgetha ũgathiĩ ũgĩtaũkagwo na ũkĩnyitaga kũringana na ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai egũtũteithia, tondũ nĩwe mũrutani witũ mũnene. Ũhoro wa ibuku rĩa Danieli nĩ Ngai atũteithie mũno, nĩ Ngai atũhotanĩre mũno, na Ngai atũririkane maũndũ-inĩ mothe, tondũ rĩna ũrutani mũnene na rĩna wĩra mũingĩ, na wĩra ũcio wothe nĩ tũgũtigĩra nĩ twaũruta na nĩ twaũhinyia nĩgetha tũnyite na tũmenye na tũtaũkwo. Ngwendaga twambe tũcoke thutha hanini thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Danieli, nĩgetha ngũririkanie maũndũ mamwe ma marĩa twarĩtie, na nĩ handũ tũcokerete mũno. Tũingĩre thĩinĩ wa Danieli 2:34. Danieli 2:34 twacoka thutha biũ, na nĩ njũĩ nĩ tũgũcoka tũgĩkinyio haha raini ya 47. Maandĩko matheru ma Ngai witũ, Ngai ũrĩa twendete, maroiga atĩrĩrĩ: nawe ũkĩwĩrorangĩra o nginya ũgĩcoka ũkĩona he ihiga rĩenjetwo, no ti moko ma andũ marĩenjete, narĩo rĩkĩgwĩra makinya ma mũhianano ũcio, o macio mombĩtwo na kĩgera gĩtukaine na rĩũmba, narĩo rĩgĩkĩmamemenda biũ. Ngai witũ arogocwo. Ta ũyũ nĩ ũrathiĩka mũthoni, ta ũyũ ndũnabangwo wega. Nĩ twaririe ũhoro wa mũthamaki Nebukadnezaru gũkorwo agĩtaũrĩrwo kĩroto nĩ mũndũ wa Ngai wetagwo Danieli, na gatagatĩ-inĩ karĩrĩ rorangagĩra mũhianano ũyũ he maũndũ marĩa onaga thĩinĩ wamo, na maũndũ maya onaga thĩinĩ wamo rĩ, nĩ maũndũ mamwe ma marĩa mũhianano ũcio wombĩtwo namo, na maũndũ marĩa mũhianano ũcio wonekaga ũtariĩ. Ngokia rĩngĩ nĩgetha nyone nginya mũico wa TV. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa kwĩrorangĩra kĩndũ ũgacoka ũgagĩtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Kwĩrorangĩra kĩndũ ũgacoka ũgagĩtaũkwo. Nĩ andũ aigana manerorangĩra maũndũ marĩa marahĩtũkĩra thĩinĩ wamo, ũgacoka ũgataũkwo nĩ gĩtũmi kĩa maũndũ macio? Nĩ andũ aigana manerorangĩra
ruo ruria magereire thiini wa ruo magacoka magataũkwo nĩ gĩtũmi kĩa ruo rũu. Nĩ andũ aigana manerorangĩra mathĩna, maruo, moritũ, ũgacoka ũgataũkwo nĩ gĩtũmi kĩa ũndũ ũcio. Atĩ nĩgetha Nebukadnezaru erorangĩre mũhianano ũyũ wamũritũhĩire tondũ ndataũkagwo gĩtũmi gĩa kĩroto gĩkĩ. No rĩrĩa hinya wa Ngai wonekire, tũigana hinya wa Ngai, rĩrĩa ũtorania wa Ngai wonekire, gũkĩmenyeka Nebukadnezaru nĩ ũrĩa ndiaheagwo nginya wa mahinda maya tũrĩ. Nĩ maũndũ tũthomaga na tũkaigua, tũkona ta Nebukadnezaru muoyo na tararotire ira ũhoro wa kĩroto gĩkĩ. Ũguo nĩ aheirwo ũtaũku na ũgĩ mũnene kuma kanua-inĩ ka Danieli. Na nĩ ngorete andũ makĩnyandĩkĩra ũhoro wa Danieli mũno, na ũgakoraga andũ othe nĩ maranjĩra o ũndũ ũmwe. Danieli ndarĩ na ũiru ũtungata-inĩ, nĩguo andũ manjĩrĩte ndiagĩte andũ ta 20, tondũ athiĩ gũtaũra kĩroto gĩkĩ ndoigire nĩwe, ona ndahithire mũndũ ũgwĩtwo Shadraka na Meshaki na Abednego, torĩa ithuĩ tũkunĩkaga andũ arĩa manatũnyitĩrĩra, torĩa ithuĩ tũkunĩkaga andũ arĩa manatuĩka ũteithio kũrĩ ithuĩ. No werorangĩra maũndũ ũguo rĩ, ũkona hinya na ũnene wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo Danieli ndakunĩkire andũ arĩa maturagia maru nao makahoya. Na ũguo ũcio nĩ mũgambo ũrĩa ũnjĩrĩte kuma kanua-inĩ gaku we mũtirĩri bũrũri, kuma kanua-inĩ gaku we wĩithana ũrĩa wĩra wa Ngai. Na ndarora ngona nĩguo, ona ndamahithire ndundu, ona ndamathiĩkĩrĩirie matigakinye kwa mũthamaki Nebukadnezaru. Nĩ ngwenda wĩrorangĩre maũndũ bũrũri-inĩ, nĩ ngwenda wĩrorangĩre maũndũ matũũra-inĩ, nĩ ngwenda wĩrorangĩre maũndũ ona kũrĩa ũtindaga na kũrĩa ũikaraga. Nĩ ũkũgĩa na ũtaũku wa mahinda marĩa tũrĩ, no menye ihinda rĩrĩ tũbatiĩ nĩ gwĩka atĩa. Tũbatiĩ nĩ gwĩka atĩa ariũ na arĩ ithe witũ. Ta wĩrorangĩre maũndũ ona kuma rĩrĩa twanyitanire nawe rĩ, kana rĩrĩa waingĩrire kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church rĩ, ta wĩrorangĩre maũndũ. Kĩgeretie gwatũragwo maita maigana, ta wĩrorangĩre maũndũ. Kĩgeretie gũthũkio atĩa, ta wĩrorangĩre maũndũ. Ta wĩrorangĩre maũndũ. Nĩ ũkũmenya gĩtũmi kĩa maũndũ maya mothe. Ira ndĩragĩire na revelation ya Jusufu, na nĩ njarĩtie ũhoro ũcio mũno, na ũkangenia mũno. Na nĩ ndĩraũcokerire handũ. Jusufu kĩoneki gĩake gĩtiakinyangagwo nĩ andũ matamũĩ. Kĩroto gĩake gĩtiahingagĩrĩrio nĩ andũ matamũĩ.
no era-inĩ ya Danieli ndahingĩrĩirie Shadraka, Meshach na Abednego. Bwana asifiwe sana. Onawe ndwĩhingĩrĩrĩka. Nĩngwaria kaũndũ kanini gatũma ndĩcirie mũno ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Rekei ndĩmwĩre nĩ wega gũthikagĩrĩria Ngai. Na nĩ wega gwathĩkagĩra Ngai. Ndona nĩ wega kwaria na nĩ wega kuga atĩ kũrĩ irima rĩenjetwo, irima inene mũno, na rĩikĩtio andũ arĩa athaithi Ngai, na rĩtienjetwo nĩ Akalidei, rĩenjetwo nĩ ahunjia. Andũ maraherwo irio kũu makunĩkĩirwo kũu. Nĩ ũkũmenya kana nĩ kĩroto, kana nĩ kĩoneki, kana nĩ kwarĩrio. Ndona gũtirĩ mũndũ ũrahota kwĩruta irima-inĩ rĩu. Na irio iria irugĩtwo nĩ irio njega iria ikenagia mũndũ. No mũtirataũkwo arugi ũrĩa mahana. Mũtirataũkwo nĩ arugi a irio ũrĩa mahana. Atĩ mararuga makoha andũ, makamaingĩria irima-inĩ inene mũno. Ũguo tũrĩ athike na andũ nĩ athike, ndĩhũthĩre ona niĩ. Na irio iria irarehwo ndũrĩ na meciria mangĩ ma gwĩciria, no wĩyethere irio icio. Na ndarora kũrĩa andũ mahingĩrĩirio, tondũ nĩ nguonaga nĩ ahunjia amwe njũĩ mũno, na amwe manakorwo gũkuhĩ na niĩ mũno. No irima rĩrĩa menjete andũ matingĩruta. Hinya wa Ngai ũtangĩonekana ariũ na ithe witũ. Ũtorania wa Ngai ũtangĩonekana, wĩ mũndũ ndũngĩruta irima-inĩ rĩu. Ũraheo irio njega mũno. Ngũragio ngĩceria irima rĩu, irio ici ihana atĩa? Ngũiga irio ici ikĩrĩ thaka, ici akĩrĩ karati itukanĩtio na minji, na igatukanio na kanyama. Ta njĩra atĩrĩrĩ, irio ici nĩ njũru? Aca ti njũru. No mũrugi-rĩ ena thĩna, tondũ arugĩte irio ici njega ũguo cia kũgucĩrĩria andũ. Buffet yakwa ngoma nĩ harĩrĩrie. Ũthikĩrĩrie na ũigue. Na nĩyo andũ marateng'erera. Buffet yakwa ngoma nĩ nduge, nĩragucĩrĩria andũ na mũtararĩko. Tũu nĩ tũcabaci, kau nĩ ga stew, ndiũĩ kana twĩ hamwe ariũ na ithe witũ. Nĩ ũhoro mũritũ mũno, no ũkorwo wĩ mũritũ harĩ niĩ, ũkorwo rĩngĩ ti mũritũ harĩ we, ũkorwo rĩngĩ we nĩ ũĩ na nĩ waũhũthia. Ngoro nĩ ndĩraritũhĩrwo ndĩ nyiki. No atĩ kũrĩa buffet nĩ ĩthondekeirwo nĩ irima kũndũ andũ matangiumĩra, atĩ andũ acio mathikirwo tene. Ngai araria na mũgambo mũnene, na ndiendaga kũhũthĩra kiugo kĩu mũno. Ngai oiga, Ngai anjarĩria, ndarota ũnabii, tondũ nĩ ũingĩhĩte mũno. Niĩ nĩ kwaria ngwaria. Kengerere njĩra yakwa ndĩ nyiki. Saitani nĩ amenyire nĩ mwataũkwo nĩ magongona marĩa marutagwo ma kuoherwo nguo cianyu, ma kuoherwo mbica cianyu,
Riu mutwaritwo kirugo-ini kia buffet kundu murahana ta murakena na ta murathaithwo muikare kuo, no ni iruga iritu muno na gugathikwo kundu kuraihu muno. Ati riu ikaraga kuo uguo weterire ithaa ria ranjirikinye. Ni ta marima maria andu mehithaga riria kwi mbara, mabũrũri ma Isiraeli, ma Qatar na mabũrũri maria mangi mehokaga mbara ta irio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ irima-inĩ rĩrĩ nĩrĩo andũ akwa maikĩtio. Ndorio ũkũmaruta atĩa? Jehova Ngai nowe ũngĩhotithia, tondũ andũ aya nĩ maiganĩire irima-inĩ rĩrĩ. Na ndona kĩndũ kĩruta gũcenjia meciria ma mũndũ ũiganĩire. Ndĩrona kĩndũ kĩritũ ũguo. Atĩ andũ aya nĩ maiganĩire gũkũ. No warora pastors arĩa me harĩa irima-inĩ thĩinĩ magĩikũrũkia irio ũkamaka. Ũkoria Ngai nginya ona ũyũ nĩ wakuoha andũ aku. Nginya ona ũyũ na rĩrĩa ngorirwo ndĩ kũu irima-inĩ rĩu ngĩarĩria andũ acio mararĩa na maranyua, atungatĩri nĩ mamakire mũno. Amwe manjĩgie na amwe matanjĩgie, amwe manjũĩ na angĩ matanjũĩ. Arahũkai ariũ na arĩ a ithe witũ. Rĩrĩa ngwĩrorangagĩra ũndũ ũcio ũguo ndera Ngai, andũ arĩa manjĩgie kĩroho matigũthikĩka, andũ arĩa manjĩgie gĩthakame matigũthikĩka. Nĩ rũgendo rũritũ mũno, na ng'endo imwe ciacio thiaga cia kĩroho nĩ itũmaga nemwo nĩ kũingĩra rĩngĩ kĩroko. Tondũ ndokĩra ndĩkoraga nĩ nyingĩrire mahoya-inĩ mũno, nĩ nyingĩrire ũtungata-inĩ mũritũ mũno, ngĩgeria kuohora kĩrĩa kĩohetwo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Nawe hĩndĩ ĩyo ng'ang'anĩte nawe wĩ toro, ona ndũkũingĩra mĩtandao-inĩ tondũ ndirĩ kuo, no niĩ ndĩrĩ o wĩra-inĩ. Atĩ iruga nĩ iruge, no andũ marahererwo marima-inĩ ta marĩa mathikagwo andũ. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana Ngai no akũhe roho wa ũũgĩ, Ngai no akũhe roho wa ũtaũku, no nderorangĩra maũndũ macio ta ũrĩa Nebukadinezaru erorangĩire mũhianano. Ngaigua kĩeha tondũ andũ arĩa me kũu marima-inĩ macio nĩ andũ ũramenya, arĩa mararangĩra marima macio andũ matikoime, to ngathi ĩrĩa ĩkĩrĩ, na nĩ pastors mekĩrĩte kĩrĩa security. Ukamaka, ukoria Ngai, kei ndĩmwĩre ũkirai o mũndũ emathĩrie ũthiũ wa Ngai. Korwo mwanjigua mwaingĩra mahoya-inĩ onakorwo nĩ ma mathaa 12, o harĩa ũkũhota kwĩbangĩra
tondu irima riri ria Muru nyonirio kwina nginya ngora cia nguo irathiririo magongona maritu mukehumba nguo na mutitauko mukehumba ritaba na mutitauko ndero ino niyo kambi ya ndoya ndoria Ngai wandehe guku niki wandehe guku niki ngoro icio wacirora nĩ thaka mũno no ndĩrwo andũ akwa maikĩtio irima matirahota kumĩra na nĩ ũyũ na ũyũ mamaikĩtie ndareherwo atumia erĩ arũrũ bũrũri-inĩ nĩ thaithĩte Ngai mũno tondu ngoro ĩno yakwa ndĩthikĩka ngoro yaku ndĩthikĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na nderũrangĩra maũndũ macio ũguo ndera Ngai atũteithie Mwathani Ngai witũ arogocwo Danieli akĩra Mũthamaki Nebukadnezaru atĩ nawe ũkĩwĩrorangĩra nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ ona ũkũrigithie ũndũ ũcio wĩrorangĩre ũkarora kuma kĩhumo ũkarora ngũroraga marima macio ngamarora karibu nginya onaya marehirwo gũkũ rĩ Kai ti andũ mahingĩrĩtwo irima maraheo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua makaiganĩra atĩ no ti irio cia Ngai ibataranĩtie nĩ kũrĩ na ũndũ ũngĩ ũbataranĩtie wa kũmenya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno Ngai arogũteithia wage kũiganĩra irima-inĩ rĩu rĩa diviners wage kũiganĩra irima-inĩ rĩu rĩa hoi mĩhianano tondũ mena irio njega ihana tarĩ irio cia kĩroho ihana tarĩ kiugo kĩa Ngai irio ikũrũgamagĩrĩra kiugo kĩa ndero maraheo irio njega makahĩngĩcĩka mageciria nĩ kiugo gĩakwa maraheo no ndirĩ kuo Bwana asifiwe sana ndirĩ kuo irio-inĩ ici ndirĩ kuo material-inĩ ici cia nguo ndirĩ kuo marima-inĩ maya nĩ gũthikwo mũrathikwo nĩ twarega gũthikwo ithuĩ na ndarego na inyuĩ mũtigũthikwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ rũgendo rũrĩa tũnyitĩte ariũ na ithe witũ nĩ rũritũ na ndũgetererage mbara onokorwo mo marauga mbara nĩ thiru nĩ hĩndĩ irambĩrĩria nitani ciakwa ndininaga mbara ti thiru tondũ ndiumĩte mwĩrĩ-inĩ ũyũ nĩ gwĩciria ũreciria ũkĩra thĩno ndĩrĩ na thayũ na wĩire Ngai akũhe ũguũrio wa irio ici akũhe ũguũrio wa irima rĩrĩ atĩ arugi nĩ pastors no maraheana irio ici no marahe andũ a Ngai irio me marima-inĩ nĩgetha matikaguũkĩrwo nĩ maũndũ haleluya wakorwo nĩ ranyita ũrĩa ndĩroiga uga ameni ithatũ amen amen amen
Ketucoke haha thĩinĩ wa kũrĩa Danieli 2:47. Na ndiũĩ kana waigua ta mũtugo, tondũ maũndũ marĩa very serious nĩ nyendaga kũũria biũ. Andũ a Ngai nĩ mwanyita ũrĩa ndoiga? Ndĩ thĩinĩ wa Danieli 2:47. Na ndĩrakwĩra nĩ tũkũingĩra ũhoro-inĩ wa ũthamaki. Ũrĩa warĩtie ũhoro waguo nĩ ibuku rĩa Danieli. Ndakwĩra wakorwo nĩ wanyitana ndũrĩ na thĩna rĩ, uga amen wega. Amen, amen, amen. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ: ningĩ gĩcokeria Danieli akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũthamaki, ti-itherũ Ngai wanyu niwe ũkĩrĩtie ngai iria ingĩ ciothe hinya. Mũthamaki nĩ a confess, na ara confess nĩ tondũ erorangĩra mũhianano aga gũtaũkwo. No hinya wa Ngai wa Danieli nĩ wonekana na nĩ ũraruta wĩra. Na rekei ndĩmwĩre, ndwĩrĩgĩte kũrutĩrwo ũira nĩ Mũkalidei. Ithuĩ tũtirutagĩrwo ũira nĩ Akalidei, tũrutanagĩra ũira ithuĩ wenyewe kwa wenyewe. Tũgwĩka atĩa nĩgetha ona Akalidei aya, ona agwaya na aragũri aya na athamaki aya marute ũira wa Ngai witũ? Nĩũramenya gũtirĩ kũndũ kwĩ mbara ta kanitha-inĩ. Nĩũramenya gũtirĩ kũndũ ciama ciatũkangire ta cia kanitha-inĩ. Danieli Ngai wake arutirwo ũira nĩ mũndũ ũkũrutĩte rũhiũ rwa njora oragane. We wĩrĩgĩte kũrutĩrwo ũira rĩ, nĩ mũndũ ũtarĩ mwĩtĩkia. Akana ti-itherũ nĩ ndona ũhonokio waku. Ithuĩ tũcambithĩtie Ngai nginya tũracambithania sisi wenyewe kwa wenyewe. Tũgũtirĩ andũ mararĩana ta honoki na maraninana ta honoki. Nao nĩkĩo maranyũrũrio mũthenya barigici. Bwana asifiwe sana. We wĩrĩgĩte kũrutĩrwo ũira rĩ? Danieli nĩ arutirwo ũira. Ngai wa Danieli nĩ ambarario na nĩ arutirwo ũira. Kũndũ Akalidei moima moragwo nĩ mahonokio, nĩ marekwo matũũre muoyo. Kũndũ Akalidei moima manino nĩ mahonokio nĩ Ngai wa Danieli. Na rĩu haha twĩ level-inĩ ya ũira ũrĩa warutirwo nĩ mũthamaki Nebukadnezaru wa Ngai wa Danieli. Atĩ ningĩ agĩcokeria Danieli akĩmwĩra atĩrĩ, ti-itherũ ta thikĩrĩria haha, Ngai wanyu nĩwe ũkĩrĩtie ngai iria ingĩ ciothe hinya. Nĩwe ũkĩrĩtie ngai iria ingĩ ciothe hinya, na nowe mwathani wa athamaki, onake nĩ ayaga. Ningĩ nowe mũguranĩria maũndũ ma hitho. Ũguo haha nĩ aruta ũira na oiga atĩrĩrĩ, ona andũ arĩa ũgĩndĩrĩtete a Babuloni hatirĩ wĩra nĩ gũte, kuona atĩ nĩ ũhotete kũguũrĩria ũhoro ũcio mũhithe. Ariũ na ithe witũ, ũyũ nĩ ũira ũrarutwo igũrũ rĩa ithaa rĩmwe rĩrĩa Danieli arararire akĩhoya, mũthenya ũmwe ũrĩa Danieli ararire akĩhoya.
thikũ iria Danieli amũrire cia mahoya nĩcio iratũma mũthamaki arute ũira. Mwathani arogocwo. Nĩcio iratũma thikũ icio, mathaa macio, thikũ ĩyo nĩyo iratũma mũthamaki arute ũira. Ndiũĩ we wĩrĩgĩte kũrutĩrwo ũira rĩ. Na nĩma nĩtuona ũhonokio waku. Na nĩma nĩtuona Ngai waku nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ mũthĩ ũyũ tũrabocia andũ menyihirie Ngai witũ na hinya. Tukĩmahoera tũmathinĩkanagia ũguo magwe kuonekana ta kwĩna hinya wa Ngai. Ĩrĩa nĩ hinya wa ngima mũtungatĩri arahũthĩra. Niĩ ndionaga werũ-inĩ kũndũ Jesũ ahoire andũ makĩgwa. Ona arĩa manahoerwo magũaga mbere. Tarĩu kahĩĩ karĩa andũ megwatagia nako. Gagathuri karĩa gathiaga gũthitanga andũ arutwo a Mwathani atĩ andũ me njukũ ĩ. Atĩ arutwo aku marageririe kũruta ndaimono mararemwo. Hatirĩ wĩra. Jesũ akorire mwanake ũcio akomete hau nĩguo maandĩko moigaga. Ndaimono ĩkĩmũthiora ĩkĩmũrũnda. Ũguo ti hinya wa Ngai ũrũndaga andũ, nĩ ndaimono igũthioraga igakũrũnda. Ũthome maandĩko wega. Ngai arotũteithia moko maitũ matikahane ndaimono cia kũgũithia andũ ikamathiora ikamarũnda nĩgetha njoke ningĩ ndĩmeke deliverance. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ Ngai. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩrutĩrwo ũira nũ? No ũrutĩrwo ũira. Na rĩkorwo thĩ ĩno ndĩngĩndutĩra ũira Ngai, honokia. Andũ aya matingĩndutĩra ũira. No mũthamaki Nebukadinezaru nĩarutĩire Ngai wa Danieli ũira. Mũthamaki ũyũ haha nĩahonoka. Nginya nĩamenya agona aragũri matingĩguũrĩrio. Arĩa etĩte ona andũ arĩa ũgĩ etĩte matingĩguũrĩrio. Nĩamenya Ngai wa Danieli nĩwe ũngĩguũrĩrio. Nĩwe ũguũranagĩria. Nĩwe ũngĩguũrĩria Danieli. Nĩamenya. Na acoka oiga atĩrĩrĩ, ona athamaki. Tathoma haha athamaki utheke ũmũthekerere. Ningĩ agĩcokeria Danieli akĩmwĩra atĩrĩ, ti-itherũ Ngai wanyu nĩwe ũkĩrĩtie ngai iria ingĩ ciothe hinya, na nowe mwathani wa athamaki. Ningĩ nowe mũguũranĩria maũndũ ma hitho kuona atĩ nĩũhotete kũnguũrĩria ũhoro ũcio mũhithe. Ũguo Ngai ũyũ nowe mũguũranĩria wa maũndũ. Ti nĩwe mũguũranĩria maũndũ ma hitho. Kuona atĩ we Danieli nĩũhũthĩrĩtwo nĩ Ngai ũkahota kũnguũrĩria ũhoro ũcio mũhithe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We Danieli nĩũhotete kũnguũrĩria ũhoro ũcio mũhithe. Ũhoro wa kĩoneki gĩkĩ kĩa irima, to kũrĩ kũndũ ndarũga mũno, nĩ rũgendo ruma rũritũ mũno, na kanitha nĩ thike, ariũ na arĩ ithe witũ. Kanitha nĩ ithikĩtwo, andũ a Ngai nĩ mathikĩtwo marĩ muoyo. Ndarora ndona nĩ ũndũ mũhithe mũno, no nĩ ũndũ Ngai araguũria.
na atä kå rä a andå a Ngai mathikä two na kå rä a tå thikä two no irio tå raheo na no kå rä a tå rarä na tå tiramenya kå rä maå ndå ndarå ga no Ngai nä ekå ndeithia na ndä na marå ga nä gwä tigä ra ndarå ga tå hoe andå marayamå ra na nduma tondå thamaki wao nä wa nduma ndonio nginya kå rä a taitå igä ragwo cia marä twa maya tå wä taga Honorable Archbishop, Honorable Reverend Doctor. Nä rå gendo rä u nä rå gendo tigarä rwa Ngai korwo nä niä gå tarä ria gå thiä na kwä harä rä ria gå thiä no ndä rå thire mä aka yakwa yothe ya gå tå ra thä no tondå nä rwa Ngai nä arå hiå hagia tondå nä rwa Ngai nä arå hiå hagia na nderwo ä ra andå aya nä athike me muoyo na irio iria mararugä rwo nä arä ithi ao ti ciakwa ti niä no ndomanä te we Ngai arotå teithia ti nä magarå rå kire na nä magarå rå kire ndiå kana we nä å garå rå kä te å koima Ngai-inä Ngai nä atå teithie haleluya Ngai witå nä mwega Ngai witå nä må igua tha kwä maå ndå wonaga å kaigua to ngäita maithori niä kwenja rä rä a ndokä ra mandakora nä kä roto andå a Ngai na kä oneki gä å tukå ndigå kå hitha manä ndahå ta na ndera Ngai nä thengio tondå nguonaga arä å ndå gä irwo na atä nginya kå rä andå mararangä rwo maraigä rwo pastor security tondå nä moä kaine mambararia moko mao na igå rå covenant preachers mambararia tä moko mao na igå rå å horo wao nä waharagana tani ngå rangä rä two nä atumia ana security no rä rä a njä kire moko makwa å guo mathenga ndona njä ra ä må thä nä rä må thä nä Tuesday Ngai å rä a njä tä kä tie nä Ngai na niä ndigetä kia mä hianano na nä thengio kwä Ngai nä kå guria magongona marĩa atumia mararuta athuri mararuta kanitha å rutä irwo å kohwo atä no irio raheo ndå rahota kwä mathä ria å guo må tirahota kwä mathä ria kiugo kä a Ngai nä thengio nä tondå wa maå ndå marĩa Ngai aguå rä tie tå hingä irwo kä njinä ya kä roho tä ndå ngiuma hau wohetwo å gaikio kä njinä ya kä roho Bwana asifiwe sana Ngai nä atå teithie må thenya wa Sunday nä ngakorwo na deliverance njatha-inä na ndä gwä kä rwo promo
Mũndũ ũrĩa ũkũigua nĩ aigue. Ngai witũ nĩ atũteithie, tondũ no nginya ndigĩrĩre nĩ twoima irima-inĩ rĩrĩ rĩa gĩkuũ. Ithuĩ tũtigũkua, twathikirwo tene, tũirio tũrĩa tũheagwo tĩ wĩra warĩkire tene, na nĩkĩo gĩtũmaga ona andũ makĩgangara tondũ moĩ nĩ mwakuire na makĩmũthika. Asa, hapana. Haleluya. Ndakwĩra ndahũta andũ a Ngai, ona mũtiĩrĩgĩte kũgũra kanyama. Thikũ ici mũtiĩrĩgĩte kũgũra kanyama. Na ndũkanjũrie ta mũndũ wanjũria nĩkĩ gĩtũmaga atĩ ũnabii ũrĩa serious wagaga kwaria naruo nĩkĩ? Wagaga kwaria nĩ thĩna waku, nĩ thĩna waku. Ũnabii ũrĩa serious wagĩrĩirwo nĩ kuonania raini cia Jehova. Haleluya. Ndũkũnjara kĩroho-inĩ, ũthamaki wa Ngai nĩ ũnjiganĩte. Nĩ maũndũ marĩa maritũ mũno, no nĩ harĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro. Hau nĩho ũhoro ũrikĩire wega. Bwana asifiwe sana. Gĩkuũ, gĩkuũ nĩ kũrĩ andũ moĩ andũ a Ngai nĩ makuire. Nona aya moragirwo na magĩthikwo nĩ anabii arĩa, na rĩu mũndũ mũkuũ rĩ ndamenyaga na kũrĩa ekũrorio, kana nĩ itherero kana nĩ rũgũrũ. No ithuĩ twĩ muoyo tutikũmisledo. We led the others, we laid and others follow. Bwana asifiwe sana. Githĩ nĩkĩo ona andũ a Ngai marateretha, tondũ mũnabii waku oĩ nĩ wakuire tene. Ũrĩa ũkũranagĩra ũhoro agũkuaga ta kĩimba, nĩkĩo gũkontrolaga ũguo ũrĩa arenda. Asa, no ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ atĩ andũ arĩa me moko-inĩ maya gũtirĩ mũndũ ndigĩte na thutha, ona marima-inĩ macio. Uma wĩra mũritũ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ningĩ agĩcokeria Danieli akĩmwĩra atĩrĩ, ti itherũ Ngai wanyu nĩwe ũkĩrĩtie ngai iria ingĩ ciothe hinya, na nowe mwathani wa athamaki. Ningĩ nowe mũguranĩria maũndũ ma hitho, kuona atĩ nĩ ũhotete kũnguũrĩria ũhoro ũcio mũhithe. Niĩ ndirona he bata wa kuongerera kiugo kĩu, ona ndongerera ũhoro ũcio ndaria reke ũigane. Ndeka ici itigarĩte ta ikara thĩ wĩcirie, na ti kũnoga ndanoga. Mũtigecirie ndĩ mũnogu, ndirĩ mũnogu. Rĩrĩa ndĩ mũnogu ndĩmwĩra ndĩ mũnogu, nĩ ndĩraiguithĩka thĩinĩ wakwa nginyie hau. Tareke tũheo rwĩmbo hitho ici ciothe mwahitha nĩ ndaciona. Mũthenya ndatwĩkĩra rwĩmbo rũu.
muthoni ni uraigua twikirire rwimbo ru hitho ici ciothe mwahithani ndaciona tarwethe mugambo uria woya wa mbere Ngai ni aguteithie unabii wa Ngai ni uri thina na ndwigomagira maundu